Icera-inĩ ritũ mũciĩ-inĩ kwa Magdalene Njoki tũramũkora agĩbanga kiugũ-inĩ kĩrĩa ng'ombe yake ĩraikaraga. Wagi wa mahiũ ciugũ-inĩ icio ũgĩtũcorera mbica ya kũhuka kwa ũrĩithia wa mahiũ mwena ũyũ. Njoki na ũrĩa ũkoretwo akĩmathĩra ũboco kumana na kwendia iria atigĩtwo arĩ mũhoi, ũici wa kĩrĩa ararorete igũrũ ũgĩcingimania mĩbango yake ya mũtũrĩre. Ndũngĩmenya iyagwo atĩa tondũ tũkagĩra rũcinĩ gũkama ũgakora hatirĩ, ugacoka na maĩ na kĩ rĩu ũgakĩambĩrĩria gũkĩrĩra tondũ ndũrĩ na wa gwĩka. Ndiũĩ kana nĩ itũ rũciũ gũkayoywo rĩu koguo nĩ ndĩraigua ndĩna thĩna, na no mage kũiya ng'ombe ona matuĩke ũndũ ũngĩ, koguo ithuĩ tũrarara twĩna guoya. Ngero ĩno ya wĩkinaĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, Njoki agĩtarĩria ũrĩa aici makoretwo makĩmĩtabania. Twĩna thĩna mũingĩ, ona gũkoma tũtikomaga tondũ andũ acio nĩ ũramenya ona ũngĩkĩmaigua na ume ithe matigũkũraga, nĩ megũkũringa. Ona athuri aitũ matirakoma, ona makĩnyua njohi amwe rĩ nĩ tuge nĩ marakinya handũ na makagurumũka makanyitana nacio matanyuaga matindaga mũriũngo wa ũtukũ. Makĩrora kana nĩ megũgĩtũngana na andũ acio tondũ gwĩtuĩkaga mokaga thaa 8 hau ndo tũtikĩmenyaga tũtikorona cua. Makinya manini tu kuma mũciĩ kwa Njoki tũratũngwo nĩ ũthiũ mũtuku wa Lucy Wanjirũ, mũtumia wa ndigwa ũrĩa ng'ombe ciake cia iria ciĩrĩgĩte kũiywo na gũthinĩkania ũmatho wake. Wanjirũ atarĩirie atĩ aici maramũtunyũkithirie ng'ombe yake ĩrĩ na ihu rĩa mĩeri 6. Ũici wa mahiũ mwena ũyũ ũkĩrĩkana gũcũngĩrĩria ũnyihu wa iria na gũtiga aikari magĩtangĩka. Iria twĩna thĩna tarĩu ona niĩ ngogu yakwa nĩ imbarĩ nĩwe ya neighbor no ĩkĩhiũkie na njũke kuoywo na niĩ yake yagĩkuo. Rĩu nĩ tuge itũra rĩrĩ andũ mena gathĩna ka iria tondũ rĩ yakuo nditũ na nĩyo yuma mwĩrĩgĩrĩro witũ rĩ ona nĩ twathĩna. Aikari macakaĩtie atĩ makoretwo makĩhũra riboti kũrĩ borithi hatarĩ umithio, aingĩ magĩtiganĩria ũrĩmi wa mahiũ nĩ gũtũngio hathara, rĩu makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na kũmehereria aici itũra-inĩ rĩrĩ. Ndahũra riboti rĩ nĩ manjĩrire atĩ kana nĩ ndĩramenya kana he mũndũ ingĩmenya ũiyĩte ng'ombe, ngĩmani ndiũĩ tondũ ndiakĩonete mũndũ. Nĩ ndũgĩa mũndũ kĩndũ ũtamwĩrĩte ũtamuonete. Tũrarahũka thaa 6 cia ũtukũ tũkarahũka thaa 8. No andũ acio maratuĩka nĩ manyitĩtwo mbũri rĩ matindĩkwanwo nao nginya maimbũrĩ acio angĩ maiyaga nao tondũ kĩhoto noguo gĩkuoneka. Mwĩhoko wa aikari a itũra rĩa Makwa nĩ atĩ honge cia wathani wa matũra nĩ igũtiga kũgonderera nĩguo kũhukia ũici ũrĩa ũmatigĩte magĩtangĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.